Gĩkũyũ augire mũrĩmi ndaunagwo guoko. Ĩndĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ica ikuhĩ arĩ mũrĩmi ũmwe kuma itũra rĩa Thamaraka Njama ũrĩa ũtigĩtwo agĩtara hathara thutha wa ng'ombe yake ya ngirĩndi kũnyua kagera. Ng'ombe ĩno ya mũigana wa ciringi 200,000 ĩiyĩtwo mũciĩ kwa Alice Ngonyo nĩ ekinaĩ aya na magatiga magera ngero ya gwĩteithia rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kiugũ kĩa ng'ombe ĩno, aikari makĩrwo makenia atĩ ũrĩa ũgũikio ngono akũinĩra ihũgo ta mũka ũrĩ kĩronda. Ndoka tuona ng'ombe nĩ njie, twaikũrũkania na bara twathiĩ twakora ĩkuĩirwo harĩa kĩanda, yakuĩrwo harĩa kĩanda ona harĩ gakobia tũrutire ho. Gĩko gĩkĩ gĩa gwĩteithia rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kiugũ gĩgĩtomithio na njĩra nene kuona ĩno tiyo ng'ombe ya mbere kũiywo gũkũ amu mita nini kuma kwa Ngonyo nĩ kũnyitwo ng'ombe ya mũthuri ũgwĩtwo Mwangi. Nĩ tũrona andũ acio mũndũ marĩ itũra rĩrĩ ikinya rĩrĩa tũrauga rĩu thaa ici ũguo na tũgĩtana tondũ rĩu tuona tũtigũkira nĩ gĩtũmi kĩmwe nĩ tũkwĩrangĩrĩra na tũkwĩrangĩrĩra na njĩra nyingĩ. Mũingĩ ũgĩkũĩra mburũka cia ng'ombe iria maugĩte nĩcio iratabania ũmaramari ũyũ. Andũ aya mararongoreria ng'ombe cia iria iria ikinyĩtie rita 10, 20, 30, ndegwa iria nduĩre kiugũ, mori iria nduĩre kiugũ iria cierekeire cia noru, hamwe na mbũri iria noru, thenge, mĩgoma, ng'ondu nĩ marathiĩ na mbere gũcikua. Aikari aya nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa maragũra ng'ombe mena marũa ma thũgũrĩ ya ng'ombe na gũtigĩrĩra gũtirĩ thũgũrĩ kana ũkui wa ng'ombe mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana kana tũtige kwĩhenia ngoro atĩ twĩna ũgitĩri wa kũigana tondũ korwo twĩna ũgitĩri uma ng'ombe ciĩtwo tũtiĩtagwo mĩcemanio gũtirĩ handũ tũra tũhe tũmenyithagio kaũndũ ona kamwe kangĩtũteithia ũrĩa tũngĩgĩa na network kana information cia kũhota kũrangĩra itũra rĩrĩ ritũ. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.